ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia ngunyeria, 24 na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere Makĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩ ũgeragia mũno, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki, ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nĩanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereirie arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingwo. Nĩaka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩna ũtugi wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo na kwamũrwo. Ngahoya Ngai athambie na atherie na njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ make, na ndakae kũrĩhĩria ũru wake ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wakwa, onawe taguo. Ngai witũ arokũrathima mũno mũno na agwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai, na tũrĩ na hinya wa Ngai. Nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha na twĩre Ngai atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũrĩ kĩgongona-inĩ na twĩre Ngai atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Theria meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũreganĩte na ataki ciothe cia ndaimono na mahũra mothe marĩa andũ aku marahũrwo, nĩ tũreganĩte namo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ tũkenagio nĩwe Jesu witũ nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ tũkenetio nĩ ũtugi waku Mwathani, ona tũgakenio nĩ ũnene waku. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtũgitĩra, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria, marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma andũ mekũguoyohio ngoro na meciria, no tũiguĩrĩre tha. Na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩwe twĩhokete, ithuĩ tũĩ wĩ mwena witũ, nĩwe ũhotani witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe thayũ witũ. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, Jehova tũgĩkwĩra ũmaririkane tu na ũmatoranĩrie. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai marũĩrĩre na wĩke maũndũ manene. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arogocwo mũno. Nĩ niĩ Ndoiga rũrengo nĩ ndona time nĩ thiu mũno. Na Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ tũkũnyitanĩire na inyuĩ rũcinĩ arĩa tuma nao, na twagĩa na gĩthomo thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa marĩa mandĩkĩirwo Timotheo nĩ Paũlũ. Na twagĩa na mandĩko macio twathoma, twakĩũmanĩrĩria na twekĩra na hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ndakĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na igũrũ rĩa andũ othe arĩa Ngai atwĩhokeire. Na twoiga twĩ haha nĩ tondũ wa wendo wa Ngai. Na nĩ kũrĩ mũndũ wĩcokirie njĩra atĩrĩrĩ, Bishop, nĩ kũrĩ andũ matakoragwo kuo kĩroko kĩu. Cokera ciugo icio na njĩra nyinyi, nĩgetha ona ithuĩ andũ a hwaĩ-inĩ rĩ, tũigue na tũkene na tũmenye nĩ tũrathimĩkĩte. Na Bishop ũyũ wanyu ndarĩ ngarari, tondũ angĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrerwo njokere nĩgetha mũndũ ũngĩ aigue ũrĩa ũcio ũngĩ aiguire, no ngene mũno. No kĩage gũcokereka exactly ũrĩa kĩhana, no ningĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ti kuga nĩho tũgũthoma, tondũ nĩ harĩ na mũgambo ũrĩa ndĩrenda kũrekereria thĩinĩ wa andũ a bũrũri wa Kenya, na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndũbatiĩ kũguoyohio nĩ mĩario ya andũ, ndũbatiĩ kũguoyohio nĩ mũndũ, na ndũbatiĩ kũmakio nĩ mũndũ. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ Ngai witũ e gĩtĩ-inĩ, na tondũ Ngai witũ nĩ mũrũi mbara, ũramakio nĩkĩ? Ndũreke tũthome kiugo kĩa Ngai tũigue ũrĩa kĩratwĩra. Ndũreke tũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo, tondũ mũgambo wa Ngai nĩguo wĩ hinya gũkĩra mũgambo wa mũndũ. Nĩ kwarĩ mũtumia wetagwo Kandake. Kandake arĩ mũtumia warĩ na hinya mũingĩ thĩinĩ wa maandĩko. Mwathani arogocwo. Na wathani wa Kandake warĩ mũhiũ, no nonga ũgĩtũraga. Bwana asifiwe sana. Nonga wathani ũcio ũgĩtũraga. Ũramakio nĩ kĩĩ? Ũrainainio nĩ kĩĩ? Ũngĩtigĩra kĩĩ? Ndwĩhoke Ngai. Maandĩko megũtwĩraga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndikwenda kwamba kwaria ũhoro wa Kandake, nĩ egũka thutha. Marũa ma Paũlũ marĩa mandĩkĩirwo Timotheo marĩa ma kerĩ, nĩmo tũthomire rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twagĩa na ihinda rĩega, na twagĩa na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire ihinda-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Atĩ wini kĩrĩa ndarĩ amũigua. Gĩcunjĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, kĩho kĩna gĩtarĩrio, na ũngĩtaũkwo nĩ maandĩko ma Ngai, ona ndũngĩmakio nĩ mĩgambo ya andũ, na ndũngĩtigĩra nĩ ũrĩa andũ maroiga, tondũ ũcokaga maandĩko-inĩ. Nĩ kwarĩ mũtumia warĩtie ũndũ mũna, oigĩte atĩa, etagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩ mũtumia wang'athagĩria mũthamaki wetagwo Ahasuerusu, wetagwo Vasiti. Gwathire atĩa? Kandake nake rĩ, arĩ ũ ũthamaki-inĩ kana kiugo-inĩ kĩa Ngai? Na ũndũ ũcio ndũkae kwamba kũmũgia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tũthomire maandĩko matheru ma Ngai, na twathoma kiugo kĩega kĩa Mwathani. Niĩ Paũlũ mũtũmwo wa Kristo Jesu, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endete, kũringana na kĩĩranĩro kĩrĩa eranĩire kĩa muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ niĩ ndakwandĩkĩra marũa maya, we Timotheo mwana wakwa ũrĩa nyendete mũno, ũrogĩa na wega na kũiguĩrwo tha ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai Ithe witũ ona Kristo Jesu Mwathani witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ tũthomire ũhoro wa wendo na twerana atĩrĩrĩ, onawe gũkorwo wĩ hau ũrĩ rĩ, nĩ wendo wa Ngai. Ona niĩ gũkorwo ndĩ haha ndĩ rĩ, twerana nĩ wendo wa Ngai. Na twarũthĩrĩria tuona atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũtũnyitithanĩtie, na tuona nĩ Ngai ũrutĩte wĩra igũrũ rĩa mũtungatĩre ũrĩa tũratungata niĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Tuona atĩrĩrĩ, we ona ndũĩ gĩthirĩ nũ, ona niĩ ndiũĩ Benedicta Ndegwa nũ, ndiũĩ Margaret Wangari nũ, ona Loice Ndamayo, ona Njoki Rahabu ndimũĩ. No Njoki ũyũ Rahabu angĩona ndiroka mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ kũmaka. Ona niĩ ndona nĩ ndaga Njoki Rahabu thikũ igĩrĩ rĩ, ngamaka, ngambĩrĩria kũria kathiĩte kũ. Tondũ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa tũnyitithanĩtio naguo. Nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũnyitithanĩtio naguo. Na wendo ũyũ witũ ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ ũhinga, na ndũrĩ rũmena, na ndũrĩ ngarari, na ndũrĩ rũthũro. Mwathani arogocwo mũno. Wendo ũyũ ũgakorwo nĩ wendo umanĩte na kũrĩ Ngai. Tuohithanĩtio nĩ wendo wa Kristo. Ndũgũ itũ nĩ ndũgũ yumĩte harĩ Mwathani, na nĩ ndũgũ ĩrekereirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũrata wa Ngai. Ũgakorwo wĩ mũrata na niĩ ngakorwo ndĩ mũrata. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na tuona wendo ũcio rĩ, nĩguo warĩ na mũrũ wa ithe witũ Paũlũ mahinda marĩa matũranagia na mũndũ ũgwĩtwo Timotheo. Na agĩtuĩka nĩ marũa arandĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Timotheo. Na twakĩhutia hanini mũno ũhoro wa marũa marĩa wanandĩka ma wendo. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, wanandĩka marũa ma wendo wĩ class 8, wanandĩka marũa ma wendo wĩ form 4, ona rĩu wĩ university to ũrakĩandĩka tũ message. Na wanandĩka marũa ona mangĩ mangĩthekia mũndũ, wanandĩka marũa ona ũngĩmacokera onawe ũrigagwo ĩ nĩ atĩa ũũ ndoigaga. Mwathani arogocwo mũno. Na twakĩaria maũndũ maingĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ YouTube-inĩ. No kĩhumo gitũ kana wendi witũ uma nĩ niĩ ndakwandĩkĩra marũa maya, we Timotheo, mwana wakwa ũrĩa nyendete mũno. Twarora tuona ithuothe twĩ ciana cia Mwathani, na nĩ tũrĩ na wendo ũrĩa twendanĩte naguo na inyuĩ. Nĩ kũrĩ na ngwatanĩro ĩrĩa tũnyitithanĩtio nayo na inyuĩ ya Ngai, ngwatanĩro ĩtangĩthira, ngwatanĩro ĩtangĩtuĩkanĩka. Atĩ Timotheo mwana wakwa nyendete mũno, akoiga atĩrĩrĩ, Paũlũ, ũrogĩa na wega, ũrogĩa na wega na kũiguĩrwo tha ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai Ithe witũ. Mwathani arogocwo mũno. Na twakĩona atĩrĩrĩ, haiya, ũguo na Paũlũ rĩ, nĩ ahoyagĩra mwana wake wa kĩroho gwĩtwo Timotheo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona niĩ rĩ, nĩ ngũthaithanagĩrĩra, nĩ ngũhoyagĩra, nĩ ngwĩtagĩria hinya na ngagwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Atĩ ona rĩrĩa Ngai witũ areka maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ, rekei tũtaũkagwo nĩ Roho wa Ngai ũtũteithĩtie. Ona rĩrĩa Ngai aratũkunya tũkamenya nĩ waganu witũ ũtũmĩte tũkunywo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũtũnganĩtie harĩ na gĩtũmi. Paũlũ akera mũndũ ũgwĩtwo Timotheo atĩ kũiguĩrwo tha gwaku ona thayũ kũrogĩa igũrũ rĩaku, ũrotũra ũiguĩrĩirwo tha, na ndũrĩ wona ũndũ mwega ta mũndũ ũrakũhoya ũhoro wa kũiguĩrwo tha na thayũ, na akoiga cikorwo ciumĩte kũrĩ Ngai Ithe witũ ona Kristo Jesu Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ihoya rĩrĩa Paũlũ ahoyagĩra mũrũ wa Ithe witũ Timotheo, na agakĩmwĩra atĩrĩrĩ, wathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua hau, tũtigũtinda tũgĩthoma, atĩ nginya wĩtĩkio ũrĩa ũkoragwo na Timotheo rĩ, warĩ wa cũwe Loisi. Na nyina wa Timotheo rĩ, etagwo Eunike, nĩguo kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ kĩmwĩtĩte, no gĩthũngũ kĩmwĩtaga Eunice. Ũguo na nyina wa Timotheo rĩ, arĩ o mwĩtĩkia. Cũcũ wa Timotheo rĩ, arĩ o mwĩtĩkia. Na Timotheo akerwo atĩrĩrĩ, onawe wĩtĩkio ũcio rĩ, no ũkoretwo wĩ naguo. Ndoria andũ atĩrĩrĩ, ĩ rĩu tondũ andũ nĩguo mwĩrutanĩirie andũ a Ngai rĩ, githĩ ti wĩtĩkio ũratũma wĩrutanĩrie? Atĩ hagakinya handũ nginya mũndũ nĩ arahũra thimũ. Nĩguo njĩrire andũ a Ngai, Bishop, nĩ njereirwo nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi, na nĩ mũndũ tũtoaine. Ndũkamake, ceki yakwa ti nyũmũ yoima no ngũruta. Nĩ wendo. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩkeno, nĩ kwĩhokana, na nĩ kanitha ũrĩa ũharĩrĩirio mahinda maya nĩ Jesu Kristo. No ũyũ kanitha Ngai witũ kwĩna kũrĩa awerekeirie. Ngai witũ hena harĩa ekũũkinyia, na ndũkae kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ngũhoyagĩra mũno, nĩ ngũthaithanagĩrĩra mũno, nĩ tũnyitanaga moko na tũgakũhoera mũno, na tũkerana ũyũ nĩ wendo wa magegania, ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai, ũyũ nĩ hinya wa Ngai, ũyũ nĩ thayũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Gũkũ rĩ, nĩ kũiguĩrĩrwo tha, nĩ tha ũiguĩrĩirwo nĩ Ngai, ũrotũra ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai, ũrotũra ũmenyereirwo nĩ Ngai, ũrotũra umĩranĩtie ngoro na Ngai, na ũrogĩa na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ngai witũ arotũra akũririkanĩte, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mweri 31, nĩguo andũ aingĩ mekũrĩkagĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo first fruit, nĩguo andũ aingĩ mekũrĩkagĩrĩria ũhoro wa igongona rĩrĩ. No kona nginya mũndũ nĩ arerutanĩria mũno, no arerutanĩria mũno nĩkĩ? Nĩ tondũ hena wendo wa Ngai, hena ũtugi wa Ngai, hena hinya wa Ngai, hena kwĩhokana gatagatĩ-inĩ gakwa nawe rĩ, niĩ nĩ ngwĩhokete na ndũnjũĩ ona tũtirĩ twatũngana, nĩ ũnjĩhokete na ndũnjũĩ na tũtirĩ tuonana, angĩ ona tũtirĩ twageithania na guoko. No nĩ tondũ nĩ kanitha wa Ngai, kanitha wĩ kĩriga, kanitha ũtangĩtaũkĩka, kanitha ũtangĩereweka, ndũkae kũigua wĩna thĩna wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũguo tũgũtongoretio nĩ ibuku rĩa Timotheo rũcinĩ, na nĩ wega nĩgetha andũ makĩnyite. Nĩ thayũ, nĩ gĩkeno, nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, na thayũ mũingĩ, gĩkeno kĩingĩ, kũiguĩrwo tha kũingĩ, na kũmenyererwo nĩ Ngai, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wanyu nĩ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kwĩnyihia kwanyu, tondũ nĩ kwĩnyihia gũtũmĩte ũkorwo wĩ hau. By the way, nĩ ũramenya nĩ kũrĩ ahunjia a rika rĩaku financially. Nĩ ũramenya nĩ kũrĩ ahunjia mena marĩtwa manene na gũkĩra Gĩthirĩ na Recho wake. Nĩ ũramenya nĩ kũrĩ andũ mena studio ĩna matawa ma thahabu na ndũramathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ Ngai, haha Ngai akũigĩte, haha Ngai akũrehete, reke tũmenyerere ngoro ĩno, nawe ũmenyerere ngoro ĩno, tũnyitane tũmenyerere wĩra wa Ngai nĩgetha tũhote gũtobora wĩra ũrĩa twĩtĩirwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mwanyita thimu yuma kĩ, mũtikĩgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai. Na nĩ mwakĩigua tũthomire marũa ma Paũlũ marĩa maandĩkĩirwo Timotheo marĩa ma kerĩ. Ũngĩthoma ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa magegania mũno, na nĩ ũhoro wĩna ũtugi mũingĩ mũno wa Ngai. Na ngakena nĩ kũmenya we nĩwe mwana wakwa wa kĩroho, we nĩwe Ngai anengerete. Ũguo rĩ, hoyaga Ngai akũiguĩrĩre tha, hoyaga Ngai akũirigĩre, hoyaga Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno wĩ kũrĩa ũrĩ, na ndũkoragwo nĩ hinya ũkonaga ta ũtiganĩirio, ndũkoragwo nĩ hinya ũkonaga Ngai ta atarĩ hamwe nawe. Nĩ harĩ na mũndũ ũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ waku. Ndũkaigue ruo nĩ magerio marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, ndũkaigue thĩna, ndũkaigue wĩna ũritũ, menya Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha. Hena mũndũ ũraria kiugo gĩa kũiguĩrĩrwo tha igũrũ rĩaku, hena mũndũ ũraria kiugo gĩa thayũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũkũheo rwĩmbo Ngai wĩ mũmomori, rũhũrwo TV-inĩ na rũhũrwo kũndũ gũgwĩtwo YouTube-inĩ rwa Reverend Rachel, na tũkĩrũina rĩ, tetĩkĩra kũhumbũria naniĩ thĩinĩ wa Amosi 2. Amosi 2. Ũhumbũrie Amosi 2, twambe tũtigane na kũguũrĩrio 3, hau wambe ũgĩkĩre posi hani, twambe tũthome laini ci hau cigana ũna thĩinĩ wa Amosi 2. Thank you. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. ngoro-inĩ no wĩkĩte manene. Ũtũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku. Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmunia mwaki. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndũkĩmũhe Samueli. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Amani arĩ kĩrĩma kĩa Moridekai kĩrĩa kĩeriragĩria kũraga Ayahudi. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharaganio gĩtũgĩria Ayahudi na Moridekai. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Akwa ndanona irĩma ciana nenehera ciana nditũhĩra ngaihũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno. Ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. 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 Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na nĩ kĩgongona kĩrĩa wĩ ũnengereirwo nĩ Ngai ũtungate kĩo, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũtũmwo mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũtũmwo mwĩhokeku na ũgakorwo wĩ ngombo njathĩki. Nĩ kĩama gũkorwo wĩ mũtũmwo mwĩhokeku na gũkorwo wĩ ngombo njathĩki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ atuĩke wa gũtũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ atuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ atuĩke wa gũtũririkana, na Ngai witũ atuĩke wa gũtũhotanĩra. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wathĩki wanyu wa gũkorwo mũkĩhokeka na first fruit, Gũkorwo mũkĩhokeka na 10%, na no kũrĩ mekũragia kana magoka na first fruit yao kũrĩa Kawangware mweri 4. Ndamera gũtirĩ na thĩna na gũtirĩ na mbara na gũtirĩ igongona rĩceragĩrwo. Igongona gũtirĩ igongona rĩceragĩrwo. Na first fruit ti kĩrĩa wona kana kĩrĩa first fruit, nĩ ũra understand bata wa first fruit, na nĩ wega Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Na first fruit ũkĩruta ndũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ ũgũkĩruta kũ 10% na mũcara waku ũkũruta wothe. Ũguo hĩndĩ ĩyo 10% ndĩrĩ handũ ĩkoragwo ĩkĩonekana. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega. Twĩ thĩiniĩ wa thĩ ĩna andũ matendete Ngai, twĩ thĩiniĩ wa bũrũri ũrĩ na andũ matatĩĩte Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga harĩa andũ erĩ kana atatũ makagomana, ti ũingĩ wa andũ. Harĩa andũ erĩ kana atatũ makagomana, ti ũingĩ wa andũ. Ngai witũ akoiga ũrĩa andũ acio makahoya nĩ akamahe. Bwana asifiwe sana. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa Amos 2. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma Moabi-rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya 4-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, tondũ nĩmacinithirie andũ aya. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩmacinithirie mahĩndĩ ma mũthamaki wa Edomu matuĩke coka. Andũ aya marĩ aganu, macinithirie mahĩndĩ ma mũthamaki wa Edomu magĩtuĩka coka. Mahĩndĩ magĩtuĩka coka. Coka-rĩ, ngwĩciria nĩ wakĩmenya coka nĩ ũrĩa ũitagwo bara kwanyu gwakuo, gwa kuonanĩria direction. Ũguo na mũthamaki ũcio wa Edomu akua-rĩ, ngwĩciria coka ũcio noguo wakĩhũthĩkire. Mehia maya matatũ ma Moabi-rĩ, Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ maandĩko maroiga ona kũmakĩria nginya 4 nĩmekire maũndũ marĩ magigi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akoiga ndekũhũndũra kũherithio kwa andũ aya. Ũkĩaria mũgambo ũrĩa ũraria, wĩ mũtongoria, wĩ mũthamaki, wĩ mũthuri wa kanitha, wĩ mũtungatĩri, cunga rũrĩmĩ. Nĩ ũkũninithia nyũmba ya thoguo, nĩ ũkũninithia arĩa ũciarĩte rũciaro rwa nda yaku, nĩ ũkũninithia arĩa marĩ a ndĩra ciaku, tondũ Ngai oka kũnina nĩ aninaga. Mwathani arogocwo. Tiga gũtukania biacara ya mboga na wĩra wa Ngai. Tiga gũtukania biacara ĩrĩa ũrutaga na wĩra wa Mwathani. No ngĩgĩkorwo nĩwe ũgũkĩhingithia ũrathi-rĩ, ũtariĩ ta ũyũ wa mũthamaki wa Moabi-rĩ, gũtirĩ na thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ aigue, na mũndũ ũrĩa ũkũnyita anyite, tondũ nĩ tũgũthomanga. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩmacinithirie andũ aya mahĩndĩ ma mũthamaki wa Edomu matuĩke coka. Angĩkorwo mũthamaki mahĩndĩ make nĩ megũcinwo magatuĩka mũhu-rĩ, we wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Condition ya wathani ũrĩa ũrĩ kuo kiugo-inĩ kĩa Ngai, bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ freedom ya gũtungata Ngai. Tũtirĩ twakinya a kuohwo nĩ watho, tuohagwo nĩ tũnua twatongoria. No Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhonokie nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na inyuĩ arĩa mwaigua Mũtigatuĩke andũ a gũtenderagia ndeto. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na ũgathaitha Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kerĩ ũrĩa Ngai aroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 2. No rĩrĩ, nĩngahurĩria Moabi mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Keriothu. Na ũririkane nĩtũthomete ũhoro wa Keriothu handũ hangĩ, iria irĩ Keriothu. Nao Amoabi makue kwĩna ngũĩ na mũgũthũkanĩro na gũkĩhuhagwo coro. Makue kwĩna ngũĩ na mũgũthũkanĩro mũnene, Mwathani arogocwo, na gũkĩhuhagwo coro. Mwaki ũrĩa Ngai atũmaga wa kũnina arĩa mamũnyararaga ndũhorete gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Hau nĩho ngwendaga gũkũririkania. Mwaki ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elijah etirie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na akĩwĩtia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu ndwathirire atĩ tondũ wetirio nĩ Elijah. Githĩ ndũrona na hĩndĩ ya tũmwo mwaki ũcio no ũraharũrũka ũgoka ciongo-inĩ ciao, makagĩa na ũrũme wa gũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Githĩ ndũrona mwaki ũcio wa roho woka ũratũma Petero magatiga gwĩtigĩra makoimũrũrũka na magathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Kana kanitha nĩ wa andũ atano kana nĩ wa andũ erĩ, gũtirĩ ũhunjagia atarĩ mwĩkĩre kiugo kanua-inĩ gake nĩ Ngai gĩa kũheana. Arĩa mambagĩrĩria mathukuru nĩ mambagĩrĩria, arĩa mambagĩrĩria biacara cia kwendia marigũ nĩ mambagĩrĩria, arĩa mambagĩrĩria biacara cia gũtunyana makorobia nĩ mambagĩrĩria, no matinegenagĩrwo. No kiugo kĩrĩa mũkũnegenera na kiugo kĩrĩa mũkuorota nĩ gĩkũmũrambia ta mwaki na gĩtiĩmũtigia hamwe na nyũmba cianyu, gĩtiĩmũtigia hamwe na mĩciĩ yanyu. Angĩkorwo mũthamaki wa Moabi mahĩndĩ make makuire magĩtuĩka coka, Ngai ũcio nĩwe wĩkuo na nowe warĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra. Mwathani arogocwo. Na nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha. Ũngĩtĩkĩra Ngai ũyũ akũiguĩrĩre tha rĩ, ndarĩ thĩna. Hĩ, githĩ ti ithuĩ tũinaga Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathania, nawe hau ũkandĩka kĩhonoka, na nĩ kũrĩ moigaga kĩmuohera, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, no rĩrĩa erirĩire Mwathani ahũgũkĩire Mwathani ũguo, Ngai akĩmũkunũria ta rwĩmbo rũrĩa tũinĩirwo nĩ Reverend Lecho. Ngai akĩmũthikũria, Ngai akĩmwamũra na Ngai akĩmwĩhokera ũtungata. Onawe ndũrĩ mũcerere kũingĩra ũthamaki-inĩ ũyũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ũthamaki wa Jesu Kristo ndũkanagĩrĩra. Andũ arĩa mokagĩrĩra ũthamaki wa Jesu Kristo nĩ arĩa matarĩ aguo, na nĩ maandĩko. Mwathani arogocwo. Caitani ndangĩhota kwĩhũra. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Na ndĩrona mũkĩrwo mũcenjie. Jose ni Amos 2:1. Change please. Ni wapi huko? Umeandika Amos 1. Jose ngwĩcirie toro. Andĩka Amos 2. Na haha nĩha ũrerwo ũcenjie kwambĩrĩria 1. Nĩ mũgũgĩthondeka. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ, njokere, no rĩrĩ nĩngahurĩria Moabi mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Keriathu. Ĩ nyũmba ici ciathanaga, nyũmba ici ciugaga, nyũmba ici inyũrũragia Ngai, mwaki nĩ ũgũcirambia, mwaki nĩ ũgwakana kuo, Na ti ithuĩ tũgũkorwo twakĩtie nĩ igũrũ. Na rĩu rĩ, mweterere ciama na morirũ cia Ngai. Ngai akĩrũĩrĩra kiugo kĩrĩa gĩ gĩake, Ngai akĩrũĩrĩra mũndũ ũrĩa mũthingu, Ngai akĩonania hinya wake, na Ngai akĩonania wĩhokeku wake. Ndwĩkoma kaburi-inĩ ũtonete mawĩko ma Ngai magĩkĩka, na ũtonete hinya wa Ngai thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, na ũtũũro-inĩ wakwa no ngũwona. Ũtũũro-inĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ no tũkũwona, no twahota gũthiũrũra mũtwe tuge kaĩ rĩrĩa nĩ itũũra ihũre-ĩ, kaĩ rĩrĩa nĩ itũũra imene-ĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Nao Amoabi makue kwĩna ngũĩ na mũgũthũkanĩro na gũkĩhuhagwo coro. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatatũ. Nĩ kũng'ũria ngang'ũria ũrĩa mũtua cira, nĩ kũng'ũria ngang'ũria ũrĩa mũtua cira age kuo na anene akuo othe ndĩmoraganĩrie hamwe nake. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ kũng'ũria ngang'ũria ũrĩa mũtua cira. Ũrĩa ũgũtua cira wa kanitha, Jehova nĩ ekũmũng'ũria. Ũrĩa ũkuorota kĩrĩa kĩamũrĩtwo nĩ Ngai, Jehova nĩ ekũmũng'ũria. Ũcio ti wĩra witũ. Gũtirĩ wĩra witũ worotetwo, na gũtirĩ wĩra witũ ũngĩoroteka. Wĩra ũrĩa worotetwo nĩ wa mwene, na weterere mwene arute wĩra ũrĩa wĩ wake, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na Ngai witũ ndanyũrũragio, Ngai witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Wĩra ũrĩa ũthingithagio nĩ wa Ngai, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrĩ wamenya kanitha nĩ cingagĩrĩrwo gũkĩra irabu. Kanitha cingagĩrĩrwo gũkĩra irabu. Na nĩ gũkwendwo kũgĩe na ũndũ ũngĩ ũngĩkwo, ona irabu gũkoragwo cia andũ arĩa nyinyi nĩ irĩhingagwo. Tũrabu tũtũ tũingĩhĩte tũkĩrĩa rĩ, twa anga requires sijui what rĩ, tondũ nĩ tũingĩ tũhingũrĩtwo nginya nja rĩ cia andũ rĩ, ona tuo tũhingwo. Nĩ gũkwendwo na wahunjia mokĩre moige na ithuĩ ũndũ ũrĩa ũratũnogia nĩ rĩrĩ, ĩ nĩ kũhingũrĩrwo nginya tũrabu o makano-inĩ maitũ. Rĩu twatigia gũkomborithia tũcero twa kanitha gakaigwo karabu. Haleluya. Tigai kũnogio nĩ wĩra wa mwene, ruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Ndũkende kũhana ta mũndũ mũka ũcio wetagwo Kandake wathanaga mahinda macio. Na mwanjĩra mũtirĩ mwamũigua thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, tageria kũmũmathia nĩ ũkũmuona. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, njokere kamũraini ga gatatũ, nĩ kũng'ũria ngang'ũria ũrĩa mũtua cira, nĩ kũng'ũria ngang'ũria ũrĩa mũtua cira age kuona anene akuo othe, ndĩmoraganĩrie hamwe nake. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Na tondũ nĩ Jehova ũrakĩaria rĩ, Ngai nĩ arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Thĩinĩ wa kamũraini ga kana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Amosi 2:4, na twĩ thĩinĩ wa rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ mũranyitanĩra, twĩ thĩinĩ wa Amosi wa mbere, First Amos. Na rĩu twĩ Amosi wa mbere 2 kamũraini ka 4. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Reke tũigue matũũra maya ũrĩa Ngai amerekeire. Gũtirĩ Amosi wa mbere, ũguo nĩ Amosi. No nĩ njũĩ andũ mekwambĩrĩria gwetha rĩu First Amos. Haya, kamũraini ga kana maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma Juda rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya mana rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩ maregete kĩrĩra kĩa Jehova, ona mĩtugo ĩrĩa aathanĩte makaga kũmĩmenyagĩrĩra, na indo cia maheni iria imahenereirie nĩcio cianamahĩtithia, o iria maithe mao marũmagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩndona Edith Nduta oiga Bishop Amos haina fast. Oh, nĩ ndona nĩ mwanyita. Ndũrĩ nĩ nyonaga rĩngĩ ta mũndorire mũno, ngona ta mũmakire, ndona ta mũngĩte raini hanene. Nĩ nyendaga kũmenya kana tũrĩ o hamwe. Haleluya. Ta reke tũcokere kamũraini ga kana, no thikĩrĩrie wega Amosi 2 kamũraini ka 4. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia 3 ma Juda-rĩ, ĩni, ona kũmakĩria nginya 4-rĩ, ndingĩhũndũra, Ngai nĩarega, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ nĩmaregete kĩrĩra kĩa Jehova, ona mĩtugo ĩrĩa aathanĩte, makaga kũmĩmenyagĩrĩra, na indo cia maheni iria imahenereirie nĩcio cianamahĩtithia, o iria maithe mao marũmagĩrĩra. Na hau ũkurĩrĩre, hau ũkururĩre mũno. O iria maithe mao mekaga atĩa? Marũmagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na indo ici kũratuĩka nocio imahenereirie. Maithe mao rĩ, nĩ mahenagĩrĩrio nĩ ngai cia mĩhianano, nĩ mahenagĩrĩrio atĩ nĩo athamaki, no magekora ti athamaki. Nĩ mahenagĩrĩrio magekora nĩ anene, no ti anene. O ũguo noguo ngai icio, nĩ tondũ nocio marũmĩrĩire, imahenereirie na igũtigĩrĩra nĩ mahuka. Andũ aya Juda, Ngai aroiga ndangĩhũndũra kũherithio gwakuo. Ngai ndangĩhũndũra kũherithayo kwa andũ a Juda. Hinya ũrĩa menaguo rĩ, nĩguo ũramahenereria, makona nginya ta mangĩhota kũrũgamia riũa ta Joshua. No Joshua ndarũgamirie riũa na waganu na ũhoi wa mĩhianano. Arũgamirie riũa na ũthingu na ũtheru, na kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake, na ũma wĩ thĩinĩ wake, wĩtĩkio wĩ thĩinĩ wake. Na akĩrũgamia riũa rĩ, ti wĩra wa mũndũ na ti mũndũ, ti wĩra wa mũndũ warĩ na mwĩrĩ na thakame arutaga. Arutaga wĩra wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akĩrũthĩrĩria akĩona thũ cikũingĩha, akĩrora thaa akĩona irorete thaa 11:30, akĩra Mwathani, teka atĩrĩrĩ baba, riũa rĩu rĩa mbere rũgame, riũa rĩu rĩa mbere rũgame, nyambe ndĩkĩrie andũ aya, njoke nyinũke ona gũtarĩ kũratuka. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ũcio nĩwe mũthamaki ũrĩa wanahoya ihoya rĩega na rĩ hinya rĩgateithia wĩra wa Ngai, ona acio angĩ manakĩhoya. No Joshua akĩng'eng'ana na thũ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 5 ũigue. No rĩrĩ, nĩngahurĩria Juda mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Jerusalemu. Mũtigetĩkĩre gũikĩrio mwaki wa kũgwatio. Ona arĩa marĩ ciama-inĩ cia makanitha, iria ciathanaga cia makanitha, mũtigetĩkĩre gũikĩrio mwaki wa kũrambio, nĩ mũkũninithia njiarwa cianyu. Kamũraini ga 5 ĩroiga, no rĩrĩ, nĩngahurĩria Juda mwaki. Ũguo mwaki nĩ kũhurio huragio, na ũngĩaga kũhoria mwaki ũcio wega rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ wĩthegeaga na ũkagwatia, na no ũgwatie mũtitũ wothe. Naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Jerusalemu. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ, ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ me guoya wa kwaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao. Ndũkanagĩe na guoya wa kwaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, angĩkorwo nĩ kĩa Ngai, mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩmenyerere ndũgakorwo mũthiro ũrĩa ũroka kũrĩ we nĩ wa kũgwatio. Ta wĩmenyerere mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake mũirĩtu, ta wĩmenyerere we ũranjigua na mwana mũnyinyi. Ndũgakorwo mwaki ũrĩa ũkũng'aũrania nyũmba yaku nĩ kũhurio hurĩtio nĩ Juda, ũgakinyanga ikara rĩu na ũkaga kũrĩ gũtaũkwo. Ũkahĩa ũgathira tondũ Juda nĩ ĩhurĩtie mwaki na nĩ ĩhurĩirio mwaki nĩ Ngai. Mwaki ũcio nyite nginya anene a Jerusalemu. Moigaga ithuĩ twarũmĩrĩire Kadake, tũkĩigua wathani wa Kadake na tũkĩũrũmĩrĩra mũno, tũkĩona thĩna. Ĩ kũrambia nĩ kũgwatia. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra. Ũmũthĩ tugire tũtikwamba gũcoka na haha ũguo kũguũrĩrio nĩ kũ refresh meciria maitũ. Sawa sawa. Nĩgetha rũciũ tũgĩthiĩ na mbere rĩ, ũkoragwo wĩna idea ya Amos igĩrĩ ĩroiga atĩa. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩre kũingĩra ngurubu-inĩ ya andũ merekeire kũninwo nĩ Ngai, ya andũ merekeire gũthengio nĩ Ngai, tondũ mwaki ũcio ũgĩũka ũkorwo wĩnyitithanĩtie nao nĩ ũkũninwo. Nĩ maandĩko na ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai na ngagĩtaũra ũrĩa roho wa Ngai arandeithia. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũthiĩte wega. Tareke tũigue namo mehia matatũ na magĩkĩria hinya mana ma Isiraeli. Tũigue Isiraeli ũrĩa mekire. Nĩkĩĩ Mũisiraeli anyararire? Nĩkĩĩ Mũisiraeli amenire? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩĩ gĩkĩ Mũisiraeli orotire? Tareke tũthome tũigue thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma Isiraeli rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya mana rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Nĩ ũndũ nĩ kwendia manendia mũndũ mũthingu mbia. Isiraeli nĩ waigua nake ũrĩa atariĩ? Nĩ kwendia manendia mũndũ mũthingu mbia, magakĩendia mũndũ mũkĩa o nyamũga igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo kanitha irairwo, nĩkĩo kanitha iranyararwo, nĩkĩo kanitha irorotwo. Biũ biũ nĩ Isiraeli ũnyararĩtwo na arendio 200. Andũ arĩa mangĩikara mĩcemanio ĩno ya kũnyarira kanitha, sitting allowance yao ndĩngĩkĩra 2,000, na angĩ megũkorwo marĩ atungatĩri arĩa moigaga nĩ tuorire makanitha-inĩ mao na nĩ tũretia ciana citũ icoke makanitha-inĩ, tũtiroka. Bwana asifiwe sana. Na haha ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie mũno na ũkururĩre. Na kwĩ hĩndĩ twacĩire ona ndungata ĩmwe ya Ngai ĩnguhĩrĩirie mũno, ngĩmwĩra igongona nĩ irute na nĩ irĩku. Bwana asifiwe sana. Na igongona rĩrĩ Ngai arandeithirie tũhoe mũno, nĩ irute na nĩ irĩku, tondũ kũrĩa mwoimire Perigamo nĩ mũtaũkĩtwo, kũrĩa mwoimire Thuatira nĩ mũtaũkĩtwo, kũrĩa mwoimire Philadelphia nĩ mũtaũkĩtwo, makamenya gwĩ kũndũ mateire makinya. Megwĩka atĩa nĩgetha macokie rũĩ mũkaro? Ũrĩa megwĩka nĩ gũthiĩ megũthiĩ magongona-inĩ maritũ mohoi wa mĩhianano, na marute magongona maritũ mũno, ũkĩendwo ũcokio Perigamo, ũkĩendwo ũcokio Philadelphia. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita kana ũkuga Bishop nĩ ũtũrathimaga tu o ũguo tu, mũrũ wa ithe witũ, na Bishop nĩ ũtũkenagia. Nĩ mũmenyaga rĩrĩa ũhoro wĩ mũritũ kana harĩa ũrikĩire, Ngai witũ arotũteithia na Ngai atũheage roho wa gũkũrana. Igongona rĩkarutwo, Perigamo ĩkaruta igongona rĩayo, ĩkoiga niĩ nĩ ndanoga gũtuĩka natharĩ, ngaita tuto, nyeni igoka igakũrwo igathiĩ igathamĩrio kũndũ kũngĩ, matharũ makarĩagwo nĩ andũ angĩ. Nĩ kũrũrũ makĩria ma ũrĩa andũ mareciria. Na nĩ wega tondũ maũndũ mamwe magĩkĩka Nĩ tũkoragwo twarĩtie na nĩ ngoragwo hithũrĩirie andũ erĩ hitho ngamara kũrekwo ũndũ mũna na mũna na mũna. Tiga kuga matihota. Kwĩ hĩndĩ ona Betũrũ erirwo nĩ Jesu Kristo nake agĩkũma Jesu Kristo kĩmwĩra Mwathani maũndũ macio matikanagũkore orĩ orĩ. Petero akĩmwĩ Mwathani akĩra Jesu, I mean Jesu Kristo akĩra Petero, coka thutha wakwa Caitani, nĩ tondũ ũrĩ mũhĩngithia. Mwathani arogocwo. Kĩgongona kĩrĩa Jehova arekire ũciarĩrwo thĩinĩ wakĩo nĩ kĩrakaru nĩwe, hũthia ũhoro nĩ tondũ wa gũgĩtigana thutha. Ũguo nĩ mamenyete thiri ũrĩa megwĩka. Matirenda ũre. Na hinya wa kũwĩka ũndũ ũcio menaguo. Ke ngumbũrĩre ngwĩre, hinya wa gwĩka maũndũ macio menaguo. Hau ũnyite na ũrũmie. Njĩra yaku nĩ hũthũ na njĩra itũ nĩ hũthũ. Mwathani arogocwo mũno. Gũtua matua ma kũmathia Ngai, gũtua matua ma kwĩnyihĩria Ngai, gũtua matua ma kũheo ũũgĩ wa mĩkĩre na mĩarĩrie na mĩonere ya maũndũ. Ndirikanaga ngĩtarĩria mũndũ wa mbere ũrĩa ndatarĩirie ũrĩa ndona, nĩ matukanĩirwo mũno. Hĩ, no harĩ ndatarĩirie akĩnyita direct, akĩnjĩra hĩ, ũtwarĩtwo kũraihu mũno mũno. Na ndona kĩndũ kĩega ta mũndũ mũhoyanagĩra na mũndũ mũhoithanagia. Tiga diviners ciũka kuga atĩ nĩ cietia raini. Cio nĩ ũrimũ na wana. Rĩu haha ti raini. Nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũreciria nĩgetha ũndũ ũcio ũhinge na nĩgetha ũndũ ũcio wonekane wa andũ makĩrirĩria gũcokia andũ arĩa marĩ ao. Andũ gwĩrirĩria gũcokia andũ arĩa mabatithĩirio kwao, arĩa marindĩirwo rũĩ kwao, arĩa mabatithĩirio na maĩ ma beceni kwao, arĩa maguta maitũ matiũraga. We nĩ mbara. Ũguo rĩ, tetĩria magũrũ maku hinya wa kũrũgama. Tetĩria ngoro yaku hinya wa gũtua matua mega na marũmu. Tetĩria meciria maku thayũ na gĩkeno, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tondũ nĩ matua watuire ma kũhonoka. Nĩ matua watuire ma gũkũrwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake watua matua ma gũgũcokia na thutha. He rwĩmbo rwainĩtwo no mũini ũmwe ndiũĩ nũ wainĩte. Ndigacoka Misiri kuo ta ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire, nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu mũgambo no. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka Misiri, no menya nĩ ngoro yaku ĩtegũcoka Misiri. Menya rũgendo-inĩ rũrũ kũrĩ na andũ aingĩ a ngoro hũthũ. Menya rũgendo-inĩ rũrũ kũrĩ na andũ aingĩ atukanĩre, na andũ matarakũrana rũgũrũ kana itherero. Mwathani arogocwo. Menya we nĩwe ũtuĩte matua maku mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani na kũrũgama ũguo ũrũgamĩte. No menya ti andũ othe matuĩte matua tawe. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, nĩngahurĩria Juda mwaki, nĩguo naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Jerusalemu. Nĩtwaiguanĩra andũ a Ngai? Ta reke tũthome tũcokere rĩngĩ ũhoro wa mwaki nĩ ndathenga, na rĩu twĩ haha thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Isiraeli. Ndĩrenda gũcokera rĩngĩ. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma Isiraeli rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩ kwendia manendia mũndũ mũthingu. Nĩ kwendia Isiraeli, nĩ kwendia manendia mũndũ mũthingu mbia, magakĩendia mũndũ mũkĩa o nyamũga igĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũthingu nĩ ũkwendio. Githi Jesũ ndendirio thendi 30. Ũririkane ibuku rĩrĩ nĩ rĩtũcokagia mũno mũno ũhoro-inĩ wa gũciarwo kwa Jesu Kristo na ũhoro wa gũkua kwa Jesu Kristo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Ũmenye Amosi arĩ ũ. Mwathani arogocwo. Ndakwĩra andũ nĩ mekwendia arĩa angĩ, na angĩ nĩ mekwĩyendia, angĩ marĩthiaga makoiga nĩ twerehe. Ithuĩ twana twĩrehe twĩingĩrie kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa gũkararia andũ aya athingu. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Na ndũgecirie mĩcemanio-inĩ ĩno ĩ haha hena tũmaĩ, kaĩ Wairimũ wakwa ariganĩirwo nĩ kũndehera tũmaĩ. Ndũgecirie atĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo matiheagwo sitting allowance. Nĩcio nyamũga igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrĩaria ũhoro ũyũ tũrikarikĩire. Nĩ ndũmĩrĩri ngwendaga kwaria ũmũthĩ yumĩte Amosi 2. Ũmĩigue, ũmĩnyite, ũmĩrũmie, ũmĩtaũkwo nĩ tondũ wa Mwathani. Atĩ nĩ kwendia manendia mũndũ mũthingu mbia. Nĩ kwendia manendia mũndũ mũthingu mbeca. Aya mendirie Jesu Kristo mũthenya barigici. Na arĩa mamwendirie rĩ, ũrĩa woire mbeca rĩ, ta reke itwarie. Wa mbere ndarĩ gavana, ndarĩ seneta, ũrĩa wendirie Jesu Kristo ndarĩ MCA, ndarĩ MP, ndarĩ cibũ. Mwathani arogocwo mũno. Arĩ ũ? Mũndũ ũyũ mũthingu endirio nũ? Thendi 30. Jesu Kristo endirio nũ? Thendi 30. Ndakwĩra ndendirio nĩ sales representative wa Theophilus. Ndendirio kambuni yaku ĩtagwo atĩa? Ĩyo ũrenda kũhingũra na ĩyo ũhingũrĩte. Ndendirio nĩ manager ũrĩa ũmanĩnjaga wĩra waku. Ndendirio. Bwana asifiwe sana. Ũreciria ũthingu ũkwendio nĩ a? Ũkwendio nĩ andũ arĩa mena kora, andũ arĩa maikarĩire itĩ cia makanitha, itĩ cia nene cia makanitha, acio nĩo mekwendio ũthingu. Bwana asifiwe sana. Ũguo endirio nĩ mũrutwo wake. Haiya. Na mũcoke muge matihota. Na gatagatĩ-inĩ ka mũrutwo wa Jesu Kristo nĩwe ũroima hau. Agaikũrũka, agaikũrũka, agathiĩ agakora athĩnjĩri Ngai. Niĩ nyonaga ta akorire magĩthagathaga gĩathĩ. Akĩmakora kũu. Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩ ndoka. Nengera icio 30. Ũcio mũndũ ndekũmũgia rĩngĩ. Ũrĩa mũrĩona ndanyita ndamũmumunya nĩwe. Nyamũga igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩnengerwo thendi 30. Akĩendio thingu wa Ngai. Akĩendio thamaki wa Ngai. Ũguo noguo ciama cia makanitha igwĩka. Nĩcio igũkunyanĩra mũtharaba wa Jesu Kristo. Nĩcio ikũnyaririthia kanitha wa Ngai. Athĩnjĩri Ngai arĩa nene nĩo mekwaria na nĩo mekuorota. No mwaki, haleluya, nĩ mwakanu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwaki nĩ mwakanu. Isiraeli no igua kũherithio gũtiĩ hũndũrwo tondũ kwendirie mũndũ mũthingu mbia. Mwathani arogocwo. Magĩkĩendia mũndũ mũkĩa nyamũga igĩrĩ. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua mega na marũmu ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũkĩmenyaga ũru no ume mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ kwa mũgwanja ũigue ũrĩa mahũmahũmaga. Na ndiũĩ kana yaku ĩroiga ta yakwa. Biblia yaku ĩroiga ũrĩa ya gĩthirĩ wa nding'ũri ĩroiga. Ndiũĩ ya mũhunjia rĩngĩ kwanja sana sana ha sadaka nĩ yugaga ũrĩa mũhunjia arenda. Ai. Na no mahũmahũmaga nĩ gũcemekera o kinya rũkũngũ rwa thĩ rũrĩa rũrĩ mĩtwe ya andũ acio ahũthũ, mũndũ mũhoreri-rĩ magakĩhong'ora njĩra yake. Ningĩ mũndũ na ithe magathiaga harĩ mũirĩtu o ũmwe, magagĩthahithia rĩtwa rĩakwa itheru. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita laini ya mũgwanja ũrĩa ĩratwĩra. Na no Bwana asifiwe sana. Na no mahũmahũmaga nĩ gũcemekera o kinya rũkũngũ rwa thĩ rũrĩa rũrĩ mĩtwe ya andũ acio ahũthũ. Macemekagĩra o nginya kaũndũ karĩa karoneka harĩ mũndũ ũcio mũhũthũ. Magacemekera o nginya rũkũngũ, hakuhĩ moke marute rũkũngũ rũrĩa rwĩ mbutu-inĩ ciaku. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa mũhoreri mahong'oraga njĩra ciake. Na nĩ njokagĩria Petero ngatho nĩ ũndũ wa ũguo arutire rũhiũ. Bwana asifiwe sana. Na ũgacoka ũgakora andũ aya, mũthuri arathiĩ harĩa mũriũ arĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri arathiĩ harĩa mũriũ arĩ. Na nĩ ũgwati. Tondũ andũ aya nĩ arigithie, nĩ atumumu. Atĩ ningĩ mũndũ na ithe magathiaga harĩ mũirĩtu o ũmwe, magagĩthahithia rĩtwa rĩakwa rĩtheru. Ũgakoraga mwanake mũrũguo mũrarũĩra nake mũirĩtu. Ona teheria maũndũ maingĩ, woe itang'a iria ciĩ bũrũri wa Kenya, woe itonga iria ciĩ bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ igweta. Ũkoraga mwarĩ ũrĩa mũkũrũ rĩ, mwarĩ ũrĩa mũkũrũ wa gĩtang'a kĩmwe rĩ, ena mĩaka 30. No ithe rĩ, ka girlfriend gake rĩ, nĩ ka mĩaka 21. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Mwana waku ũrĩa mũkũrũ rĩ, nĩ wa mĩaka mĩrongo mĩrongo ĩtatũ, nĩ wa mĩaka mĩrongo ĩtatũ, 30 years, na ũthiaga nake ũgĩtĩaga ũkiugaga this is my daughter, meet my daughter please. Ũgacoka thutha wake ũkamũthiũrũrũka, ũgathiĩ ũkoya gacungwa ka mĩaka 21. Rĩu ũkarigwo kana ũkuga my daughter kana my wife, meet my friend. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũtirĩ mũthuri wĩ igweta tiga niĩ itarĩ ho, tondũ ndĩkĩrĩ igweta ona niĩ githĩ ndũnjũĩ. Ũtarĩ kairĩtu ga kũmwĩka macaji mũtwe na nĩ kamũka ka mĩaka mĩrongo ĩrĩ na ĩno. Ngai nĩ gũkena arakena nĩ ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ti mũkenu. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ũnjĩre kana kĩrĩkanĩro gĩaku kĩroigwo ta gĩakwa ĩ, ndigakorwo ndĩraria ũrĩa gũtarĩ. Metagwo side chick, ĩkaĩ nĩ inyuĩ mũheaga ũhoro atĩa? Mĩrĩ wa njĩra onawe no wende gũthekia mũndũ. Oh, Margaret Wangari aroiga meet my princess. Hey, mĩrĩ tũrĩa, ui, nĩ kwaga gwĩtaũkwo. Agetukania Ellen Mushene, no gwĩkenera. Peter Kimani, so painful. Nyambura, God help us. Ũcio nĩ ũndũ wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Ona handũ George kĩario ĩ. Mwathani arogocwo. Ithe mũtiakĩigua. Ithe nĩ mũĩ. Ĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ, ka ndĩramũhunjĩria ũndũ mũĩ. Mũtikĩrekei tũgerie gwetha ũndũ ũngĩ tũtoĩ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no mahũmahũmaga nĩ gũcemekera o kinya rũkũngũ rwa thĩ rũrĩa rũrĩ mĩtwe ya andũ acio ahũthũ. Mũndũ mũhoreri rĩ, magakĩhong'ora njĩra yake. Ningĩ mũndũ na ithe magathiaga harĩ mũirĩtu. Kwanja ĩno ya Gĩkũyũ ĩroiga wega mũno. Mũirĩtu o ũmwe magagĩthahithia rĩtwa rĩa Jehova. Magagĩthahithia rĩtwa rĩa Jehova. Profane my holy name. Mwathani arogocwo. Magagĩthahithia rĩtwa rĩa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magagĩthahithia rĩtwa rĩakwa rĩtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Reke tũthome thĩinĩ wa kabũra-inĩ ga kanana. Ndienda kwaria mũno. Ũthikĩrĩrie atĩ tũmwanake tũretwo Ben 10. Anga kaba tũngĩretwo ũndũ ũngĩ mwathani gũkĩra Ben 10. Oi, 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 oi. Reke maigue nĩ tũmataũkĩtwo. Hallelujah. Ta gĩthikĩrĩrie. Ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Atĩ na magakomagĩra nguo cia ngwatio cia mathirĩ. Ũguo manyũmba mao nĩ ma mathirĩ. Ũigua mũndũ ena thirĩ wa birioni igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo maandĩko maroiga? Na magakomagĩra nguo cia ngwatio cia mathirĩ handũ o hothe harĩ kĩgongona, na makanyuagĩra ndibei nyũmba ya Ngai ya wao ĩrĩa marutithĩtie andũ ya thĩnjo. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa mekagĩra Ngai wa Isiraeli mamekaga marĩ o aganu, mamekaga marĩ o na gĩko. Kũrĩa makoragwo makiuma nyũmba ciao makoragwo matindĩkĩtwo nĩ mathirĩ manene mũno, makomagĩra indo cia mathirĩ, indo nguo cia ngwatio cia mathirĩ. Ona ũkĩigua mũndũ akiuga aiya na cuka ũyũ ndube ĩno rĩ, ndube ĩno nĩ wamenya ndirĩhĩte, no ĩtuoyaga tũkarĩha na mweri. We indo cia nyũmba cia toro rĩhaga ikaci na inyuĩ, nĩ ta mũndũ agĩthiĩ gũkomba kĩnyũthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino mũnene. Haleluya. Ũhoro ũyũ wa mathirĩ ndiũĩ kana nĩ wa ũtaũkwo. Nguo cia ngwatio cia mathirĩ handũ o hothe harĩ kĩgongona, na makanyuagĩra ndibei nyũmba ya Ngai wao. Nyũmba ya Ngai witũ ĩkagĩrwo gĩtĩo, ĩgatuĩka ya kũnyuagĩrwo ndibei kuo. Woi Mwathani tũiguĩrĩre tha. Na nyũmba ĩyo nĩyo mararutithia andũ, makamwĩra ĩhĩ tiganai na Jesũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Makarutithia andũ ĩ ya thĩnjo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndehera tũmaĩ Gladys, nĩ nyotire mũno. Josie amba ũtwĩkĩre rwĩmbo nyambe njoe tũmaĩ. Wairimũ nĩ andehera tũmaĩ. Good girl. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro. Nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo. Kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana o nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩteyũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ nĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no ũoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩke wega, nĩ ndona nĩ mwageithia Wairimũ mũno, nĩ ndamũgeithia na Ngai no mwega. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, no niĩ-rĩ, nĩ niĩ ndaninire rũruka rwa Amori mehere mbere yao, arĩa maiganĩtie kĩũga ta kĩa mũtarakwa na makagĩa hinya ta mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩgandi, no rĩrĩ, ndamaninũkirie mathũmbĩ o nginya mĩri-inĩ. Ngai nĩ aninũkanagia ariũ na arĩ ithe witũ. Reke tũthome kamũraini ga 10, ngwĩciria rĩu nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo maũndũ mothe. Ningĩ nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri, ngĩmwambatia mume kuo, ngĩkĩmũtongoria mwĩ werũ-inĩ mĩaka 40, nĩguo mwĩgwatĩre bũrũri wa rũruka rũu rwa Amori. Githĩ ndwakĩnyita? Reke tũthome kamũraini ka 11. Na ngĩkĩũria ariũ amwe anyu matuĩke anabii, hau ũnyite mũno. Ningĩ anake amwe anyu matuĩke anaziri. Naya maratuĩka anaziri rĩ, ũmenye no matahagwo nĩ ũmaraya. Anaziri nĩ matahagwo nĩ ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Githĩ ũguo tiguo inyuĩ ciana ici cia Isiraeli, ciana ici cia Isiraeli, nĩ ũguo Jehova ekuuga. 12. No inyuĩ rĩ, nĩ mwaheire anaziri acio ndibei manyue, nao anabii mũkĩmaatha mũkĩmeera atĩrĩ, mũtikanarathe ũndũ. Haha nĩ haritũ ariũ na arĩ ithe witũ, ona ndigũkĩmenyete ũguo, no Ngai no mwega. Anaziri maheirwo njohi nĩ Delila. Delila nĩ mũũru. We ũnaciri wathirĩire hau ndibei-inĩ. Na wanabii magĩathwo, na nĩguo marathwo ũmũthĩ. Ũguo nĩguo tũrenda gwathwo ũmũthĩ. Na tathikĩrĩria na mũgambo mũnene, tũtigwathĩka, tũgwathĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩrĩa kĩ muoyo. Noguo mũroiga tũtikũigua. Rĩu nĩ wega gũkĩmenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta reke njokere kamũraini ga 12 nyitithanie na 13 na 14. No inyuĩ rĩ, nĩ mwaheire anasiri acio ndibei manyue, nao anabii mũkĩmaatha mũkĩmeera atĩrĩ, mũtikanarathe ũndũ. Makĩrwo mũtikanarathe na mũtikarie ũndũ ũrĩa wa ma. Nĩho tũrĩ. Arĩa tũreciria nĩ mekwarĩria kanitha matingĩarĩrĩria kanitha. Arĩa mareciria nĩ mekwarĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo, matingĩarĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo. Niĩ ndikũrũmĩrĩra njĩra cianyu, kĩndũgame ndĩ nyiki, ngũrũmĩrĩra mũgambo wa ũrĩa ũĩ gĩthirĩ nũ. Ndamũkũmbanĩria atĩa nda ya nyina, aciarirwo atĩa, akũrire atĩa, ũcio Ngai nĩwe ngwaria ũhoro wake. Amen. Mũrute mawatho maigana ũguo makaba cia blue na ngirini ciĩkĩrĩtwo tũkoiru twĩho tũkĩrĩa. Bwana asifiwe sana, haleluya. Thiĩi na mbere na kwandĩka na kũruta, lakini yote ni X. Niĩ ndikũbuata. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ, nĩngamũhihinyania mũrĩ o kũu kwanyu, o ta ũrĩa ngari ĩiyũire itĩĩa cia ngano ĩhihinyanagia. Bwana asifiwe sana. Ngai akoiga nĩ akamahihinyania ũguo. Ngari nĩ yũĩkaine, ona rĩrĩa ĩkuĩte itĩĩa cia ngano, ona rĩrĩa ĩkuĩte mbembe, ĩkoragwo mbembe ici ihihinyanĩte, ona rĩrĩa ikuĩte nyeni ya nyeki ya hĩ, nyeki icio ithiaga ihihinyanĩte. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaigua, niĩ mũtikũgiria ndathe na njarie ũrĩa Ngai witũ aroiga. Mwagana nĩ mwagana, mwahinyĩrĩria kanitha nĩ mwahinyĩrĩria kanitha. Irabu no mũthĩ no iheanagwo marũa ma kũhingũrwo na license cia irabu no iheanagwo na ikahingwo, no kanitha nĩ ciahingirwo mĩaka 10 mĩthiru. Gũtirĩ mũndũ ũrũmbũyagia. No nderirwo nĩ mũndũ ũmwe, no nĩ akuire, ũguo ndũkanjĩre thiĩ ndĩmũrehe. We anjĩrire wĩna 400,000 nĩ ũkũregister kanitha ũngĩhakana. We nĩ akuire, alafu ndiũĩ kũrĩa athire, tondũ nĩguo mwendete gwetha andũ ũguo. Andũ arĩa marĩ igũrũ, no tũmũhoe mũtũtuĩrĩrie ũhoro ũcio, kana wĩna 400,000 rĩ, nĩ ũkũregister kanitha, tondũ nĩguo andũ nĩ maragia. Bwana asifiwe sana. No kĩrabu, biacara cia kwendia makorobia magĩtunyanagwo, icio itiũragio certificate. Icio itirĩ thĩna na yumaga hwaĩ-inĩ. Ya kanitha nĩyo mũgiro. We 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 we. Ona mũndũ ũrĩa wĩ mĩtũkĩ nĩ akaga ũrĩro, na ũrĩa wĩna hinya aremwo nĩ kũũmĩrĩria ũhoti wake. Nĩkĩo ngwĩrire tiga kuga matiĩhota. Nake mũndũ ũrĩa njamba na ũrĩa wĩ hinya aremwo nĩ kũũmĩrĩria ũhoti wake, nake mũndũ ũrĩa njamba ndakehonokia. Sawa sawa, mũndũ ũrĩa njamba ndakehonokia. Na rĩrĩ, nĩ njamba cia kiugo kĩa Ngai, tũtingĩhonokia, no tũhonokirio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. No tũhonokirio nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue, no ũhoro wa Ngai nĩ tũkũũcokera rĩngĩ, tondũ wĩna reference nyingĩ ciroka mũtwe. Ngaririkana, ngaririkana, ngaririkana ũrĩa mũgeti wa ũta ndakahota kwĩyũmia. Na hau ũkururĩre. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa wĩna magũrũ mahiũ ndakahota gwĩteithũkithia. Nĩ kwarũra. Gwata ũrĩa mũkue nĩ mbarathi, onake no aremwo nĩ kwĩhonokia. We kamũraini ga 16, nake ũrĩa mũmĩrĩru mũno wa arĩa njamba mũthenya ũcio akora e njaga. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ihinda nĩ rĩgũkinya ahonoki mambĩrĩrie gwethwo. Mathaa nĩ gũthira. Nĩ ĩno yakwa ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe kana nginya yanyu nĩguo ĩhana. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Rekei tuge ameni. Tuone tigĩtie ndagĩka igĩrĩ. Andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo. Githĩ to ũrakĩririkana rũciũ rũcinĩ nĩ tũkonana? Githĩ to ũrakĩririkana mahoya maitũ ma Friday? Ndũkĩreke tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na kũratha ũrĩa Ngai witũ atwĩrĩte. Kai tuonane rũciũ andũ a Ngai. Nyambe ngacocorwo ngingo ĩ haha ĩratura, ĩratura nĩ ataki cia ndaimono. No Ngai no egũkĩndeithia. Thiĩi na thayũ, kanitha nĩ wathira. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu. Nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku. Ũkaiyũkia na Caitani.